Ni tariki 19 mweri naguo wa Dithemba mwaka wa 2020 mwihoko wakwa munene ati muthenya uyu wa Jumamothi murore wa Kameme TV haria hothe ungikorwo ri ni ati muthenya waku ndirehoka na watinda wega muthenya wa umuthi uria kaingi aitu tukoragwo tukiuhuthira kuhuruka ithuĩ guku Kameme TV hamwe na timu itu yothe ya Mohoro twatinda tugikumathira mohoro matiganite aria ni hamwe na mathiko matiganite matongoria haria makihurukite ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mwaka ũyũ magikorwo magithie na mbere no mamwe ma maũndũ maria tugukorwo tugikurehera no mbere ndaya reke twambe tuingire thĩinĩ wa matemo ma mohoro maitũ. Mamwe ma maria tukuharĩrĩirie mũtambũrũko-inĩ wa mohoro. Muthia uria wari Minister Joe Nyaga kuhurukio gwake muciĩ kaunti-inĩ ya Embu andu a nyumba yake na atongoria makimutariria ri mundu uroi kumatia ngwatanĩro na andu. Kabla hatujakuja kuwaambia hawa wananchi waseme yes ama no, kwanza tuwaambie ni nini hiyo wanataka kusema yes ama no. Uteti wa BBI kuoya muhari wa mbere igongona-inĩ rĩa mathiko ma mũmbunge wa Kabuchai James Mukwei munyinyi wa President William Ruto akiuga ati mubango wa gucenjia gatiba ni urahĩngĩca a Kenya. Ngwatanĩro ya arigitani kuga ndĩgũcenjia mũrũgamo wayo wa kũiga mĩro mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte muthenya ũmwe tu thutha wa Minister Kagwe kũheana mũkana wa gũbuta arĩa mategũcoka wĩra. Na tũrĩ na riboti ĩgiĩ macini ya mwanya ĩrĩa ĩrateithĩrĩria harĩ kũnyihia ihinda rĩrĩa arigitani mahũthagĩra gũthũrima mĩrimũ ĩtiganĩte mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ. Wagaki wa muthoni we mwathereri na njira ya ciĩko utuku wa muthenya wa umuthi nie na nie njitagwo Kuria wa Gichimu nie ngukorwo ngiguterefa na ukiririkane njira citu ciothe ni ciahingurwo cia kwaraniria kuma kuria gwa Facebook ya Kameme TV Kenya ya Gichimu Joseph na no jethe kuria gwa Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph 1 na kuria gwa 21182 twaranirie muthenya wa Saturday tutikoragwo na maundu maingi unjiraga weekend yaku ihana atia na rĩrĩ tukuhĩrĩirie mambura ma Christmas kiumia gĩũkĩte no ukinjire urefanga atia. No tukiambĩrĩria nĩ atĩ munyinyi wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto no athiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria gũkorwo na mweke wa gũtabanio gwa kura ya mawoni ĩrĩ na ciũria mwanya mwanya na nĩguo kũhe a Kenya mweke wa gũikĩria kura na kũhĩtũkia maũndũ marĩa mendekithĩtio nĩguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao kana hihi kũregana na marĩa marona matiagĩrĩire gũkinyanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ handũ-inĩ ha kura ya mawoni ĩrĩa ĩna kĩũria kĩa A kana aca. Ruto warĩtie ũũ harĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Bungoma rĩrĩ mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi na akĩhinyĩrĩirie atĩ kura ĩno ya mawoni nĩ ĩbatiĩ kũnyitithania a Kenya no ti kũmagayũkania. Igongona rĩa kugira ũhoro ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Kabuchai kaunti-inĩ ya Bungoma James Lusweti rĩrehire hamwe mũingĩ na atongoria kuma ngathĩ itiganĩte cia ũtongoria bũrũri-inĩ othe makĩenda kũnyita itemi rĩa kugira ũhoro mũmbunge ũyũ wa tene wa Kabuchai. Atoria gũgũtanyĩtwo atongoria mahũthĩra igongona rĩrĩ gũtarĩria mĩrũgamo ya wĩgiĩ riboti ya BBI na ũteti ũrĩa ũkoretwo ũkĩyumĩria. Gũkũ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto athiĩte na mbere kũhinyĩrĩria gũkorwo na mweke wa Kenya gũikĩria kura riboti ĩno ta icunjĩ mwanya mwanya handũ-inĩ ha ũrĩa kura ya mawoni ĩtabanagio ya kura ya A kana aca. Kabla hatujakuja kuwaambia hawa wananchi waseme yes ama no, kwanza tuwaambie ni nini hiyo wanataka kusema yes ama no. Kwanza tulete nakala na copies ya kutosha, kila mwananchi ajisomee ama asomewe mpaka aelewe katiba mahali gani inataka kubadilishwa na ni kwa sababu gani na ni kwa faida ya nani
nirendekithia rikoretwo arĩ kĩhumo kĩa ndũgamo nene gatagatĩ ka Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũrĩa kũringana nake ũndũ ũyũ ndũngĩhoteka gũkinyanĩra kuona no ũtukania a Kenya na njĩra nene nĩamu mangĩtanywo gũikĩria kura icunjĩ ciothe cia BBI mwanya mwanya. No Ruto akahinyĩrĩria ĩno noyo njĩra njega ya kũhe Akenya mweke wa gwĩtuĩra matua mao. Kama huyu mwananchi hajachanganyikiwa wakati ameenda kupiga kura, anajua atapiga kura ya MCA, anajua ni nani. Atapiga kura ya mbunge, anajua ni gani. Anajua kura ya women rep, senator, governor na rais. Sasa kama mwananchi hata hajachanganyikiwa, anajua tofauti ya MCA na mjumbe, kwani hatachanganyikiwa vipi ati asijue kani ni executive kani ni mwena-inĩ wake mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi ũrĩa warĩte igongona-inĩ rĩa mathigo ma minista wa tene Joe Nyaga kaunti-inĩ ya Embu augĩte kura ĩno ya mawoni ndĩbatiĩ kũhũthĩka kũgayũkania Akenya na ũguo akendekithia gũkorwo na ũiguano gatagatĩ ka atongoria othe. Let us unite, let us not be divisive. Let us build consensus on many issues. Let us walk away from this notion that if you have a different opinion from mine, you've become an enemy. Let us make our civil service work. Kiribotera Kameme TV, jitagwo Mohoro Wagunya. Aya nĩ Mohoro Wagunya na riboti ya BBI ũrĩa yatinda ĩkĩgariũkanio mũthenya wa ũmũthĩ tutiraria cia BBI ũmũthĩ ũnjĩraga ũrĩa watinda mũkĩnyendekithĩria gathiĩ kuona ni. Haya. Ũrĩa warĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president mwaka wa 2017 Joseph Nthiga Nyaga nĩ ahurũkirio ũmũthĩ gwake mũciĩ Mbere kaunti-inĩ ya Embu. Igongona rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ magana maingĩ ma andũ hamwe na atongoria a ngathĩ citiganĩte matongoretio nĩ mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Arĩa magĩire na kanya ga kwaria nĩ magathĩrĩirie Joe ta mũtongoria ũrarĩ mwĩrutĩri na mwendi wa andũ othe atekũrora ũkabira, na Joe ahurũkire tarĩki 11 mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba arĩ thibitarĩ-inĩ wa Nairobi na kũrĩa arigitagĩrwo. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũhurũkia ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gachoka, minista wa Thothaitĩ o ũndũ ũmwe na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president mwaka-inĩ wa 2017 Joe Nyaga. Joe ahurũkirio gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Kamatunga Mbere ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Embu. Igongona rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ mũingĩ hamwe na atongoria ngũrani arĩ hamwe na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto, mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi gatagatĩ ka atongoria angĩ. Kũrĩ arata andũ a nyũmba ona arĩa maciaranĩirwo na Joe ũmũthĩ uma mũthĩ wa gũkũngũĩra mũtũrĩre wake magĩtarĩria ũrĩa Joe amanyitire guoko na kũmakinyũkithia makinya ma bata mũtũrĩre-inĩ. Joe waited for me until I was there, and then he took his last breath. I did two things before I called my big sister Mary. I shut his eyes. Excellent. Nipigiwe makofi kwa kumfunga macho. None of you walimfunga macho. Hata we professor. Nikamfunga mdomo, and I was satisfied I had done God's will. Because my father had an interesting career. If you're going to a place where there's going to be tear gas, you must carry toothpaste here. You have to show me you carry toothpaste here. Yeah? Because you put the toothpaste under the eyes and under the nose, and it reduces the effect. Ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ithomirwo nĩ gavana wa kaunti ya Gĩthumo Anyang' Nyong'o agĩtarĩria ũrĩa Joe ararutaga wĩra wake na njĩra njega. Mũhiano arĩ hĩndĩ ĩrĩa aheirwo gĩturwa kĩa minista wa Thothaitĩ thirikari-inĩ ya President Mwai Kibaki. In Joe's death, our country has lost a fine public servant. Having served as a diplomat, corporate leader, MP and cabinet minister, among other portfolios.
Nake minista wa maundu megiĩ ũgendi Najib Balala uria wari umwe wa ameba a ngwatanĩro ya Pentagon mwaka-inĩ wa 2007 agĩtarĩria ũcamba uria wari na Joe maundu-inĩ ma kĩũteti. I asked Joe, what are the plans? Where are you going? He says, don't worry, Najib. I will be in government by any ways. At all times, including when I became Speaker, Joe would always be available. Pick a call. JB, when you are in Embu, please let me know. Let's have a cup of tea. Ndũmĩrĩri-inĩ ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ĩrĩa thomirwo nĩ mũnini wake nĩ atarĩirie Joe ta mũtongoria ũrarĩ ndũgũ na andũ othe. Indeed, Joe was a great person. He was a friendly leader, highly experienced in public service and a very influential politician. Joe ahurũkire tarĩki 11 kiumia kĩhĩtũku akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ ya Nairobi na arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 72. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadirwa. Haya, na Joe agĩroma makwega na riboti ya macakaya ndithembe no na kĩng'ũki gĩkĩ no gĩkuĩte atongoria kĩheri gũkũ bũrũri-inĩ. Tuticenjetie mũrũgamo witũ na tutirainainio ona hanini na no tũgathiĩ na mbere na mũgomo witũ tarĩki 21 mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia tũrorete. Ũyũ nĩ uge wa ngwatanĩro ya kĩama kĩa arigitani gũkũ bũrũri-inĩ KMPDU magĩkindĩra mũrũgamo wao wĩgiĩ kũigamĩra yao thĩ mũthenya ũmwe tu, na ũũ nĩ thutha wa minista wa ũgima wa mũingĩ Mutahi wa Kagwe kũmarutĩra mũkana wa gũbuta wĩra ũrĩa wothe ũkanyita itemi thĩinĩ wa mũgomo ũyũ. Gathoni wa Ng'ang'a nake arĩ na ndeto ĩno. Ikoretwo arĩ mĩeri 8 kuma rĩrĩa ngwatanĩro ya kĩama kĩa marigitari mambĩkire mĩario ya ũiguano gatagatĩ kao na thirikari, na nginyanagio mũthĩ ũyũ nĩ maugĩte mĩario ĩno nĩ iringĩte ihiga na kũmatiga matarĩ na wĩki o tiga kũigamĩro yao thĩ. Merũmĩte kĩnini mathing'ĩrĩirie kuga no megũthiĩ na mbere na mũgomo wao tarĩki 21 mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte kũringana na gĩcunjĩ kĩa 41 gĩa gatiba ya bũrũri, makiuga matirainainio nĩ kũrutĩrwo mũkana mũthenya wa ira nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe wa kũbutwo wĩra kũrĩa wothe ũkanyita itemi mũgomo-inĩ ũyũ. Those of you who may have been on strike to resume to avoid losing your jobs. Do not be the one statistic again who will be a job seeker next year. Arigitani aya nĩ mokĩrĩire thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gĩthiũrũrĩ maramatwara na hatirĩ kĩhonia kĩa mathĩna marĩa marendekithia gũkorwo mahingĩirio kĩonekete gũkinyanĩria na rĩu. Strike that commenced on 7th is on and has not been stopped by any court order or any directive from anybody in this nation. Threatening people whose life have been threatened because of the environment they are working in. And you are taking advantage of the same. The court has denied you court orders. Hamwe na arigitani arĩa makanyita itemi mũgomo-inĩ ũyũ nĩ arigitani a ngathĩ itiganĩte arĩa nĩ hamwe na arutwo arĩa mareruta ũrigitani mathibitarĩ-inĩ matiganĩte, arutwo a kũheana ndawa, arigitani, arutwo a rũhonge rwa magego, maabithaa a ũrigitani, ataramu a mĩrimũ ĩtiganĩte, arũgamĩrĩri a ũgima wa mũingĩ kuma counties hamwe na anini ao. Akinyita mbaru mĩario ĩno, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa manathi Seth Panyako nĩ athing'ĩrĩirie kuga mũgomo ũyũ no ũgũthiĩ na mbere, akiuga thirikari ndĩramarũmbũiya. There will be no going back to work until all our issues are addressed. And I am telling you, Kakwe, we will not go back. Panyako ekwaragia hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma nathi ũmwe ũrĩa watoririo nĩ mũrimũ wa COVID-19 kuma kaunti-inĩ ya Kakamega, akiuga ithabu rĩa arigitani na manathi no rĩrathiĩ na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ. Not to put a sledgehammer on our heads and force us to go back to die in those risk hospitals where there's no personal protective equipment, there's no medicine, there's a serious shortage.
When you fall sick, we have to do a rambe to pay your medical bills. When you die, there's no any form of compensation. And you want to use a sledgehammer to take us back to work. We will not accept. Handu-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Nĩ marakara ma arigitani gũkũ bũrũri-inĩ na no mũthenya wa rũciũ mauga mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte nĩ magakorwo makĩingĩra thĩinĩ wa mũgomo wao. Ngai etũteithie. No mbere ndaya twĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na gwĩthamba moko, gũsanitize ũndũ ũmwe na gwĩkĩra mathiki ya kanua na maniũrũ mahinda marĩ mothe. Kĩng'ũki gĩkĩ kĩrĩ kuo na no kĩrathiĩ na mbere gĩgĩkuaga andũ. Enda twambe tũikĩrie oro hanini mũndũ wa Kameme TV na ũgakĩhoka no ũrathiĩ na mbere kwĩnyandĩkagĩra njĩra-inĩ citũ ciothe. Nĩ ndona nĩ mwambĩrĩirie mũtongoretio nĩ Karis Mechanic kuma kũrĩa Kasarani mekanika mũnene. Thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra nĩ gũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri icio tũgĩcoka rĩrĩa twambe tũthiĩ thoko.